Mwiroreri wa television ya Kameme TV nitwacemania ro ringi thaa imwe tukwiranite nitugucemania thaa ici thaa ithatu thiini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa ithatu cia utuku wa muthenya wa muthe television iria wendete ya Kameme TV watinda atia na watinda ku muthenya uyu wa Super Saturday jitekeria tukorwo nawe gwa kahinda ka ndagika citanyihiire 50 nigetha tukorwo tukirana uria bururi wa Kenya watinda ukigariura no mbere ndaya ketombe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. One of my biggest wishes, however, was that my dad would have met the new addition to the family, my 7-month-old son, Mufasa, who too will carry the name Kirubi. Muthia muonjoria we igweta Dr. Chris Kirubi ni ahurukirio mwena wa Gatanga county-ini ya Murang'a. Kiriga kweyumiria kiegi uria andu marandikithio thiini wa ciama cia kiuteti matekumenya. Gikundi kia mbeu njithi kuma icagi-ini citiganite thiini wa kaunti ya Naikuru kwĩingĩrania na tabarĩra cia kũheana mwĩhoko kũrĩ arĩa makuruhanagio na waganu. Na thiini wa gĩcunjĩ kia marĩa matũrigicĩirie ũmũthĩ tũrakũrehera rũgano rwa ndia iria cikoragwo igũrũ wa irĩma. Na macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera thiini wa ikereka rĩrĩa mutamburuko wa mohoro ngagikuririkania njĩra citũ cia kwaranĩria Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph, kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph wana ningi no twandikira kuhitukira 21182 namba itu ya SMS muthenya wa Jumamothi kwiraga tutikoragwo na maundu maingi urerorera wi mwena uriku tugukorwo tugiteithania na Nyambura mware wa Mucha uria niwe mwathiriri na njĩra ya ciĩko. Ariu tukiambĩrĩria ni ati muonjoria uri igweta Chris Kirubi ni ahurukirio mugunda-ini gwake mwena wa Gatanga county-ini ya Murang'a. Igongona ria mathiko rigwikinyitio ni andu a nyumba onjoria ro undu umwe na atongoria ngũrani thiini wa thirikari na aria magathĩrĩirie Kirubi makiuga ati ni umwe wa onjoria aria maranyitĩte itemi rinene muno hari ukuria wa bururi wa Kenya. Mwiri wa muonjoria Chris Kirubi ukinyirio mugunda-ini gwake mwena wa Gatanga county ya Murang'a thaa 5 cia kiroko. Arata andu a nyumba aria marari na thiriti cia kiwonjoria hamwe na maabitha ngũrani thirikari-ini othe magioka kugira ũhoro Chris Kirubi uria wahurukire muthi wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ thutha wa ndwari ya ihinda. Ngumo ya Kirubi igitambio kuma kuri mwaria kinyagio riungi. You give mom and dad personal peace by making sure her children gained gainful employment. We greatly appreciate the love you had for our mom. In business, my dad saw years ahead of what that business would look like, and it started to shape how I viewed things. One of my biggest wishes, however, was that my dad would have met the new addition to the family, my 7-month-old son, Mufasa, who too will carry the name Kirubi. We are gathered here to mourn and cry. Our hearts are damaged and scarred severely. We shall miss you much more than dearly. Marian Musangi uria ni mwari wa Kirubi ni atariirie matuko maonini wake na ithe oho akiranira kugeria kuihuria ithenya riria riratigirwo theri. But one thing was for sure. I knew that he adored me. And that was good enough. I will put on your shoes. Those shoes that you have left behind. However, my tiny little feet will be swimming helplessly in your shoes.
Family ya Kirubi oho niranire kwambiriria tafarira ngurani areta njira ya gucokia guoko kuri a Kenya. That we will set up the Chris Kirubi Foundation that will honor the work and the values you were so truly passionate about. The Chris Kirubi Foundation will focus on 4 things, not 3. 4 things: education and mentorship for the youth, health, focusing on diabetes and cancer treatment. This will be in partnership with Massachusetts General, as you heard Dr. Goyal talking about. Gatagati ka atongoria thirikari-ini aria megwikinyiti gongona-ini riri ni Minister wa ICT Joe Mohoro na Minister wa Ukui James Macharia uria ukinyirie ndumiriri ya macakaya kuma kuri mutongoria wa bururi. In the passing of this powerhouse of a man, we have been robbed a seasoned businessman, entrepreneur, industrialist, innovator, philanthropist, whose influence spanned real estate, media, retail, charitable works, financial services, banking, among many others. He taught me many things, and many of those I have been implementing, but I love that he loved life. You know, when I was reading and, I don't think any of you really can believe he was 80. Because he just enjoyed life. Kirubi arahurukire ari na ukuru wa miaka 80 na ginyagia hindi ya gikuo giake arari murugamiriri na muigithia wa kambuni ngurani guku bururi-ini ona nja ya bururi. Thutha wa Chris Kirubi kuhurukio muthenya wa umuthi, family yake ni iranire ati na njira imwe kana ringi ni gutigirira ati ritwa riake riega ritinahuka kuhitukira maundu ngurani maria we mwene agirendire gwika. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, njitagwo Ngina wa Wadiro. Mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anderito nĩ yeheranĩtie na mũhuhu wa ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa atĩ Akenya nĩ marandĩkithio thĩinĩ wa ciama cia kĩũteti matekũmenya. Ũhoro ũyũ umanĩte na mateta marĩa marekereirio nĩ Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũũ nĩ thutha wa aingĩ gũthiĩ rũrenda-inĩ rwa eCitizen gwĩkĩra mũkonde wĩgiĩ o gũkorwo marĩ a memba a ciama na iria o mateyandĩkithĩtie. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Jumamothi rũcinĩ mĩeri 13 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na Kenya marokire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũteta kĩrĩa kĩngĩtũma makorwo mandĩkithĩtio thĩinĩ wa ciama itiganĩte cia kĩũteti matakũmenyithio, ũhoro ũrĩa umanĩte na rũrenda rwa eCitizen. Na kwa ihinda rĩa mathaa maingĩ ũmũthĩ, Akenya matinda makĩonania kũmaka kwao nĩ gwĩkora atĩ o nĩ amemba a kĩama kĩrĩa mũndũ ateyandĩkithĩtie, ũndũ ũrĩa ũronekana gũkorwo wagararĩte ihoto cia hitho ya maũndũ ma mũndũ, na ũguo mauma na ciũria nyingĩ kuma kũrĩ ofici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti. Ũmwe wa arĩa mandĩkithĩtio nĩ kĩama ngũrani na matanya marĩa mangĩkorwo ho nĩ mũriũ wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Raila Junior, ũrĩa wandĩkithĩtio na kĩama kĩa ANC kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa Musalia Mudavadi, na kũgerera rũrenda rwa Twitter augĩte nĩ amakĩte. Ona kũrĩ oro ũguo, mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anderito ũrĩa warĩtie na njĩra ya thimũ na ceceni ya Kameme TV nĩ atarĩirie kumana na wandĩkithia ũyũ, akiuga atĩ wĩigĩrĩrĩki wa wabici yake nĩ kwandĩkithia ciama cia kĩũteti na ti amemba acio. Chama yenyewe ina recruit na kuregister members, sio registrar wa vyama. Kwa hivyo mtu akisajiliwa anasajiliwa na chama. Sasa sisi wanatuletea members wale wamesajili, sisi tunakuwa custodian wa register. Akionekana kuhudhiriria ndeto ĩno, augĩte atĩ tabarĩra ĩno ya eCitizen ĩrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kũgeria tu, na atĩ harĩ na mweke wa gũcenjia marĩtwa maya na kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ. Kulingana na sheria ya vyama, kuna namna mtu akitaka kuingia chama fulani anaingia,
na kuna namna mtu akitaka kutoka anatoka. Sema huku jisajili, that is your word against the party. Mtu anaweza jisajili akasahau, wengine walikuwa kwa vyama zikakuwa maji. Unajua hiyo ukimajiwa, chama ikimajiwa, that data inakuwa hiyo chama ambayo imemaji. Sasa unaweza jikuta kama wewe ni member wa chama fulani, lakini umekuja hapa kwa niaba ya kuwa ulikuwa kwa chama ambayo ilimajiwa kuform chama moja. Muthenya wa ira wabici ino ya Anderito nĩ ĩrarekereirie ndũmĩrĩri ya kuuga atĩ rĩu mũingĩ no wamũkĩre motungata megiĩ ciama cia kĩũteti kũgerera rũrenda rwa eCitizen. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 34 kĩa watho wa ciama cia kĩũteti, wabici ya wandĩkithia wa ciama ĩbatiĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wandĩkithĩtio thĩinĩ wa kĩama makĩria ma rita rĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nagio Kimani wa Ngũnjiri, mũnyinyi wa President William Ruto o rĩngĩ nake nĩ acokereirie ndereti ya kana bũrũri wa Kenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩarĩrĩria mogarũrũku ma gĩgatiba, akiuga atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa ndereti ĩno, na Ruto ekwaragia harĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya West Pokot kũrĩa augĩte ndereti ĩrĩa ĩbatiĩ kuoya mũhari wa mbere nĩ kwarahũra wonjoria wa bũrũri na nĩguo kũhotithia a Kenya gũkorwo na mbeca cia kũmateithĩrĩria. Mambo ni tofauti. Kuna wale wanataka kududanganya na wametuzoea ati wanataka kutudanganya shida ni ukabila, tubadilishe katiba ndio wapate vyeo. Sisi tunawaambia shida si ukabila, shida ni uchumi. Tubadilishe uchumi, kila mwananchi apate kazi ama biashara, aweke pesa kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mnasikia tunasema tunabadilisha mfumo wa uchumi. Badala ya ile kutoka juu ikuje chini, sasa tutaanza chini iende juu. Tuanze hapa kwa mama mboga kwanza, na huyu mtu wa biashara hapa chini. Ama mnasema namna gani? Mnasema shida ya Kenya ni ukabila ama ni uchumi? Nyinyi mko na shida na Waturkana? Mko na shida na Wakikuyu? Mko na shida na Waluya? Shida yenu ni nini? Pesa kwa mfuko, my friend. Wacheni kutudanganya. Tumewaambia wacheni mambo ya katiba. Katiba hakuna shida. Tubadilishe sera. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa West Pokot? Kabla ya nyinyi kubadilisha katiba mgawane mamlaka, tubadilishe sera, hawa wananchi wapate kazi na biashara, waweke pesa kwa mfuko. Hiyo ndio ya muhimu kwa Wakenya wote. Tabe tuhuhie rĩera rĩa nja wa bũrũri hanini, na President Uhuru Kenyatta nĩ ũrĩtie gũgakoragwo na gũkuruhania kwa mabũrũri matiganĩte harĩ gũtua matua thĩinĩ wa honge citiganĩte, arĩa nĩ hamwe na honge cia kĩmabũrũri na rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri. President akĩaria bũrũri-inĩ wa Turkey kĩgomano-inĩ kĩa atongoria, Uhuru nĩ augĩte atĩ ũrĩa honge ici ciratongorio wega nĩ gũgũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na maũndũ matiganĩte na maria marang'ethanĩrwo namo nĩ thĩ ng'ima hamwe na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Uhuru ningĩ nĩ augĩte atĩ ũnyitanĩri ũrĩa warĩ hau gabere kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũgĩte na ithenya mũno makĩria hoka nĩ kwaga ũigananu harĩ ũheani wa njanjo kũrĩ mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria. As one of the most affluent, what this pandemic has actually shown is that we need more cooperation, not less cooperation. It has shown the importance of our multilateral institutions, but at the same time it has shown that you cannot win unless everybody wins. And I think the bottom line is, for the first time, many African countries were actually very much on the forefront of doing and following the kind of guidelines that had been laid out. We were also very active in the very early stages, participating with a lot of the companies and corporations that were developing vaccines, participating in the clinical trials. But unfortunately, despite our preparations, when it came to the crunch, and the crunch was access to the very same vaccines that would have given us all protection, we were at the bottom of the list. Now, this is something that truly indicates that
the kind of vaccine kind of nationalism that we have seen, the kind of bias that you have seen in terms of hoarding critical vaccines, where you have countries today that have 50 vaccines to every citizen, and yet you have countries that are crying just to give their citizens a single dose. I think this kind of thing actually shows that we really need to deepen cooperation, and not just cooperation in terms of the global financial situation, but in terms of all actions that we take. If it's climate change doesn't affect one country as opposed to another. It affects the globe. Ciane President Uhuru Muigai wa Kenyatta na guku ni gwa Television ya Kameme TV. Tukwamba guikiria ikereka ritu ria mbere tuguthuke kuria thoko tuthukume hanini uguo tucokererie tugathie kuraihu ona remote utigane nayo. Welcome to the great Kenyan experience in Africa, where man and machine become one. The Safari Rally is returning home from 23rd June to 27th, 2021. Catch the action on all Safari Rally Kenya social media pages. This is the great Kenyan experience in Africa. Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta clinical medicine and surgery, nursing, pharmacy, community health, lab technology, health records, veterinary medicine and artificial insemination. Oho nĩ mathomithagia journalism, business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tukunengagiriria mwago tondu uyu niguo mucii wa ikeno. Arageithania maciarerirwo maya matatu thaya thuri. Arageithania wega muno aracoka thuri agwatha ithatu aracoka mera kiroro maguku. Nyitanira na Kiengei Live igiterefwo ni Muthee Kiengei na Muthee Kihoto. Aya matumaga wigue wi sete. Ni muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia utuku karora maundu maria maturigiceirie, maundu maria maratugia ona haria tunginyitanirira. Naguo muthenya wa Kiumia cihanda thaa 1:30 ni Kiengei Live mikwekwe haria ugumuragwo ugacemania na aini ona agenia mwanya. Ni Kiengei Live thĩinĩ wa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ mwago mama. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thegio nĩ twacokereria gũkũ gwa Television ya Kameme TV. Tuthie na mbere na mũtamburũko wa mohoro. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũranyandĩkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph, na ningĩ kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. No twambe tuthie na mbere na mohoro. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu nĩ rugũrĩtie mwako mwerũ na ũrĩa nĩ kwararamia thibitarĩ wa JM Kariuki Memorial Hospital. Akĩrugũria mũthingi oro hamwe na kũrathima kwanjĩrĩria kwa mwako ũcio thibitarĩ-inĩ ũyũ wa JM Kariuki. Gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Francis Kimemia augĩte mwako ũcio ona warĩka nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩria riri wa thibitarĩ ũcio o hamwe na gũtangĩkĩra ũkunderu wa wodi citiganĩte kuma wodi cia ciana o hamwe na wodi cia andũ agima. The front of the
niguo ukondeka wi haraihu macini nini niguo ngaikete mwina ucio icio wa flagship projects ya mbere ari machine ya nuthu billion milioni 500 iria tugurite cio thoreka farashi tu thini wa county ya Nyandarua na nimona wira uria mwega turutite wa guteithia andu a Nyandarua county thina wa faro thire thini wa county ino ingi wa keri ni maundu ma thibitari ino ya JM hospital na thibitari ya Kuria engineer hospital kuria ni twambiri engineer hospital kuna mirandi twambiri ya guthoreka ward ku na athie na mbere kinya maundu magego maundu mama itho ma thibitari yo macio mathie na mbere tuko tugithie kuona no muthi tuko JM hospital tukiambiriria thibitari njeru tureta Mashujaa hospital complex ile ego ikihuthira bilioni imwe icio ni milioni imwe bilioni imwe na milioni magana mana na mwako mwenye ukuhuthira kindu milioni 600 na cio dawa ihuthire kindu milioni 800 hau uguo ciothe ciuke 1.5 kindu roughly 1.5 billion shillings uko ina gorofa ithano tuko tukira kinya maundu ma cancer kwi ward tuthondeka ya cancer turakana thirikari ya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta tukenete muno taikari a Nyandarua nondu wa maundu ma turarehwo thibitari ino nene tutari tuona thiini wa Nyandarua kuno tucokerie thirikari ngatho ya mugathe Kameme ni tondu wa wira warutite munene ni kugeria muno kurobu thibitari ino igoka nginya Nyandarua kuria kungi gutari kana kibia gutire level 5 ni turakena muno ni tondu ni tuona thibitari itu ni aramio riu ona andu matitinda magithi Kenyatta marithondekagirwo guku maudi maitu megukorwo mari matheru dawa ni cikuoneka hongera kwa gavana wetu. Tukima hau riu ciana iria citehotete thiini wa gicigo kia ubunge gia Kigumo ciri na mwihoko wa guthoma na ni thutha wa kwamukira kigina kia basari kuma kuri mubunge wa guku wa Ngari wa Mwaniki maya magithiaga na mbere nake murutwo umwe uria ni kuma wadi-ini ya Icagaki mwena wa Maragwa ni ariukiirio kiroto giake gia guthoma ni thutha wa kurihirwo ciringi 40,000 iria cirari thire na iria ciratumite we aingatwo thukuru. Makiria ma arutwo 10,000 kuma miciria hinyirirekeire ni makinyirio teithio wa basari ya muigana wa ciringi milioni 35 ni mubunge wa Kigumo wa Ngari wa Mwaniki. Haha aciari makiuga ati mbeca ici gukorwo ciri uguni munene kurio amwingi ao ni marahutitio na njira nene ni king'uki kia murimu wa COVID-19. Ni mbeca icio kahinda riria riagiriire tondu kwina corona ciana citu ni tukoretwo tukiremwo ni kurihira school fees no wi twacokia ngatho muno ni undu uguo twaririkano mahinda maya mahiuhite muno turaga nginya gia kuria. Mwana wakwa Kibage secondary ni boarding na heo ciringi 5,000 ndiri ndona undu ucio. Riu bururi ni ucokete thi muno na ndiho ndaiganire ndirari thi muno ndirarigagwo ni ata kungithie nie ndona ciama cia Ngai ona ndirabatara mbeca na muiretu wakwa riu ni hindi arenda gwika stage ya keri nigetha thie mwaka wa keri. Mwena-ini wake mubunge augite ati hatiri thina mwana gutwarwo cukuru ya kuraya akiuga undu uyu ni uteithagia arutwo kwandandura meciria mao. No uhoro wa gwitwo thukuru cia kunene aciari aitu metikire to mwana guthie hangi ni ahingukaga meciria koguo no ndu ucio tutikaurore na njira njuru turore na njira ya kuhinguka na gutuika open minded. Oho ni anyitite mbaru mwerekera wa minista wa githomo wigie bathi cia macukuru gukoragwo ikihoerwo rutha kuma kuri ministry ya githomo mbere ya citumiritwo ni muingi akiuga undu uyu ni ukurunga mitugo indi ti kugiria motungata ma ngari cia cukuru kuheanagwo kuri muingi. He bata wa kumenyithia ministry nigetha nithamu igakorwo kuna discipline ni ukoraga ringi bathi ni ya thukuru no ni twarirwo ihenya muno kana ka overload koguo maundu mau matirekwo ati makugiria services ici extend ogwe community iria ikwiririe mathukuru no kugeria guthondeka nigetha kugia na nithamu na mundu ndageciria rithiaga Jogoo House ku report offices itu cia education cie guku turi sub county na thiini wa county koguo no kuo murimenyithanagia. Na kuo wodi-ini ya Icagaki thiini wa gicigo kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a kiroto kia Ivy Ndama gia gukana tuika ndagitari kirahanite ta gia kinya mwico thutha wake kuingatwo cukuru-ini kumana na thiri wa 40,000. Kuringana na Ivy arauga ati ingatirwo thutha wa minista wa githomo kuheana mwerekera wa ciana iria iri na mathiri kuingatwo
Na haha murutwe wa cukuru ya Moi Girls mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado agĩkora akĩinũka guoya wake arĩ kũrĩa kũruta mbeca kuona atĩ kwao kĩa nĩ ũmbĩte. Because venye Magoa alisema tutumwe home, tulitumwa home na mama kuna shida hawezi pata kunilipia school fees. So mimi kusoma like huku kwetu kuna stima, kusoma lazima nisome during the day na hizo kazi za home zinanifunga, sometimes nakosa kusoma. Tigukorwe third year no ni tondu wa morito agacokera agakore second year. Na kĩoria wa kerĩ ni hĩndĩ arekire form 4 na rĩu ndĩ noyo wa gatatu IV athomagira Moi Girls. Niĩ ndutaga ũtũbarũa o harĩa ndona kabarũa ngathi ngaruta, rĩmwe nĩ nguona gũkĩnda ngakĩmonera kĩndũ mangĩrĩa. Gũkũ tũrĩ no handũ tuhetwo ha wako nĩ mũndũ wanjiguĩrĩire tha gĩtuĩka akĩhe handũ haha njikarage hote gũkĩmarerera ho. Ona kũrĩ ũguo MCA wa Icaga akiugĩte atĩ nĩ akinyĩirwo nĩ ndeto ĩno na agethana na mũndũ wa wendi mwega na ũrĩa wĩtĩkĩrĩte kũrĩhĩra mũirĩtu mbeca ciothe. Haha akiuga thirikari ya kaunti nayo no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũirĩtu ũyũ. Nĩ ngoretwo ngĩ-apply bursaries no ndirĩ ndahererwo mwana no ũmwe bursary, no nĩ ngoretwo ngĩihũria no ndikoretwo ngĩheo ona rito na rĩmwe. Rĩu aibe ugĩte atĩ ndekũhũra mathomo itherũ amu arĩ na itanya rĩa gũkana kũra ciana ciao na aciari mũtondo-inĩ wa thĩna. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya tondũ ndikoretwo ndĩna wĩra, mũndũ tu wothe angĩringwo nĩ tha, niĩ nĩ ngendaga njuĩrĩ angĩhota kũni facilitate ngorwo na gasaruni kega, saruni ĩna indo cia kũruta wĩra, no hote kũruta wĩra na hote gũsupport ciana ici ciakwa. Hĩndĩ agatuconora nĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma. O gatagatĩ-inĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitana na county government nĩguo ĩkũgĩteithia mwana ũyũ na bursary, na no njũrie andũ a wendi mwega to family ĩno nĩ family nyingĩ thĩinĩ wa county ya Murang'a kana thĩinĩ wa Kenya, andũ athomu, andũ mena kĩo gĩa gũthoma, andũ mena mathĩna maingĩ. Inyuĩ itũũra-inĩ, inyuĩ andũ a wendi mwega geriai gũteithia tũgota gũteithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ. Riboti yo kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, njĩtĩkĩria yambe tũtware thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa kũhurũka. No ũranyandĩkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Watinda atĩa o ũguo tu ndĩracokereria. Mimi nilifurahia sana wakati nilisikia nimewin loto, kwa sababu nimekuwa nikicheza sijawin, lakini naona watu wanawin, wanapokea mamilioni, najaribu ya box pia napata sijawin, lakini nikajipatia moyo, nikasema kama hao wamewin hata mimi nitawin, because I needed money ndio niweze kuendelesha haka kabiashara, niweze kulipa ka school fees kidogo, na pia niko na mjengo. Kuna another draw ya marafiki na una win 1 million unapewa another 1 million ya my friends. Kwa hivyo endeleeni kucheza tupate hizo 2 million. Changamka cheza loto. Jinlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire mid-year offer kũrĩa marakwenderia broti na thogora mũhũre ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 rĩu nĩ 180, nacio iria marakwenderia 300,000 rĩu cikũrũkĩtio nginya 280. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 rĩu nĩ 250. Lemuru Mũtarakwa rwa Mbũri offer nĩ kuma 450. Jinlad Housing nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana ũmacerere Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika nĩ Victoria Plaza 4th floor room 408. Jinlad Housing, where plots are affordable. This is Captain speaking. Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts as we... Dege, hoo-wee, tuko 70,000 feet. Above sea level. Ukicheza tatua tatu, unapanda ndege, unaenda na wadusi kama hawa.
Sasa hivi ni mida ya tatua tatu 100 bonus. 100 bonus nazungumzia nini? Unacheza na 100 yako unapata kushinda mara 3 ndani ya tatua tatu. Nafasi ya kwanza ni draw ambayo inapigwa baada ya kila nusu saa. Nafasi ya pili ni kupitia tatua bonanza live. Nafasi ya tatu na ya mwisho ni mwisho wa mwezi huu utakuwa unaenda all the way to Dubai. Tatua tatu ni rahisi kama 1 2 3. DJ MacD. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine uhoro wa uthingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie uhoro wa unene wa Ngai. DJ MacD. Yitarangira nani PK kama uwa Karitei DJ MacD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barabara-inĩ ya gũkũngũiya. Thegio mwana wa Kameme TV ni twacokereria guku gwa television ya Kameme TV na no tuthiete na mbere wega ngiamba gutambura eri atatu aria muranyandikira. Thegio Jacinta wa Tawasako kuma kuria mwena wa Nyahururu uranjira ngugeithirie muiretu wi hauretwo mugure wa Waithira. Ni ngatho Ng'ang'a wa Rishadi no ni bodyguard yakwa injetereire haha nja. Ni ngatho na wageithia andu othe a Murang'a. Thegio ngura wa Thika atoni wa Rwamburi na ni thegio aya andu aingi muno marakinyandikira waina wa muthenya wa muthi uranyandikira kwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph na kuria kwa 21182. Tabe tuthie na mbere ndiyo nikindiraigua tadakena he message yoka mundu akenagio ni ndomereri ya nathi. Umuthi andu atandatu ne matina hota kuhitha gikeno kiao na uni thutha wao kwihotanira indo ngurani thiini wa kihitahitano kia hauru na kiria gikoretwo gigithie na mbere ceceni-ini ciothe cia kambuni ino ya Media Max. Muthenya wa umuthi Anwaili Mukuma kuria Naikuru no yihotanire ngari muthemba wa Toyota Probox. Arobereirwo ni ahotani angeri aria mahotanire fikifiki muthemba wa TVS na aria maugite ni mekuhuthira na mawira matiganite. Ahotani angi ni makorirwo makihotanira indo citiganite thiini wa kweno na iria yukaga Kameme TV na Kameme FM muthenya wa Jumamothi tabarira ya njanjo. Riu ri we unjirie we ni nyina wa soja njita nyina wa soja soja ruta wira uriku akoragwo ri muthigari Mombasa cimuretewa riu githe ndwakimwira we na nduthi riu ndamwira ndina nduthi congratulations mam ukuruta wira uriku nayo ino ndirenda indeithie wira ukuira ng'ombe mahuti handu ha ukomboraga cieni kurima ucio urimi wake ni wa gacira tucoka tuthie he my sister haha. My sister we mwega kwega muno uhoro waku ni moru riu ri we ni we witagwo Eunice Yvonne sorry Yvonne na riu ino ni yaku neno ni yaku riu riko riu tigukekema muno ni riu urarihire ki ndarehire 510 Ile cio tiwe Ngai niwe Ngai nike kingirenda ukayira guku ndenda Probox all right sasa tuko na all the way from Kawangware Catherine. Yes bora malai sasa maneno iko namna hii maneno shindo shiriho bindu biriho bindu biriho na tuko na fridge na oven fridge na oven sasa sikule Kawangware wewe utabamba sana nakwambia sasa mimi sishikiki na unajua ukitaka kubake cake hapa unaweka hapa ukitaka kubake ile nyama ya maini ndio hiyo hapa hapo si ndio mwega de mwega mulia muthuri uyu riu we na nduthi na kana mulia muthuri uyu riu mukuriha ki ukuriha 952 ndio kuona kwa haoro gwecojo muno riu ri nduthi muko no kumenya gutwarithia kana uri kuo ni muthe ni ngwiruta all right congratulations
Ngai akurathima. Muno. Na TV. Na sabufa. Rwimbo rutaraheka uhoro. Yo. Eni. Congratulations. Asante. Kwa hauro ni urenda guka ringi? Eni. Ngere ria keri. Tondu ni ria keri waiyirite ki? Ndira mwaya na gari kore theri. Riu wina riko? Wena Pro Box? Yes. Jambo. Naikuru hana atia? Naikuru ro heho ndaratigire ira. Ndagirwo ni mundu gwitwo. Ndiuka uraigua atia wina ngari njeru? Ni kiundu gitangiri, kiundu tangira mundu, kiundu tangihota kwerethera. Na riu he andu ringi mareciria ati ndoi kururumia tarurumia. Andu megicambio. Kiuru? Kinya matoi? Bas. Bas. Riu ni ugucoka ringi gukwa hau nu? Yeni. Urenda kuiyira ki? Pro Box ingi. Na drone ta mungicokia nyumba no mutukenie muno. All right. Nyumba ni ugucoka guku kwa hau nu, turagia hau nu. Can you go? Ta imagine my sister ena kiria kindu gigwitwo ngari. Ngai akurathime na gwike wega. Tucemanie hindi wengi. All right, kwa hau nu kwina nyumba kwina ngari. Pro Box Saturday niwe nganengera. Igira thiini wa 77892 account name. Andika kiugo ka ucoke haria wikire bid yaku. Coke wikire ciringi 40 peke yake. Semanie Saturday. Ikundi kimwe kia mbeu njithi matanyihire 40 kuma matura-ini ma Kirubi Bondeni riu nikirehete mwihoko wa kurunga uregenyeku wa mitugo uria ukoretwo githĩnia muingi wa miena ino. Mwihoko uyu humanite na mbeu njithi aya gukorwo makigira na riciria ria kwambiriria biacara nigetha o mundu akeyonagira mbeca cia guikia muhuko o muthenya. Kaunti ya Naikuru ni mwa kaunti iria cianandĩkithia ũnyegenyũku wa mĩtugo kũrĩ mbeũ njĩthĩ na rĩrĩa rĩothe matũra ma Kirubi na Bondeni magwetwo. Kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ maingĩ nĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia, wĩici no maramari kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ni mitugo yanacũngĩrĩria honge cia ũgitĩri kũingĩrĩra itanya-inĩ rĩa kũrũnga mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ acio. Rĩmwe wĩrutĩri ũcio karinga ihiga na ciĩko icio ikehĩrĩra. No kĩrĩa ingĩ mateciragia nĩ gũkorwo atĩ mũthenya ũmwe mbeũ njĩthĩ aya makĩria matũra-inĩ macio nĩ mangĩagĩire na rĩciria rĩa gũcenjia mĩgendere yao hatarĩ kwĩrwo nĩ mũndũ. Maciaro ma mĩtugo ĩno makiumana na tabarĩra ya kazi mtaani. Crime imeenda chini, wizi imeisha sababu vijana wengi wako hii kazi. Wakitoka kazi wamechoka, hawafanyi crime. Sasa hii tukiongea, kuna wengine waliweza kupata kazi za jeshi wakaenda. Kuna wengine waweza pata kazi za polisi wameenda. Kuna wengine pia wametoka kwetu wameandikwa na makampuni hapa kwetu mjini Nakuru out of learning ya kukua discipline wameanza kupata kazi. Gikundi kia mbeũ njĩthĩ kia mazingira kĩrĩa kĩrĩ na andũ 50 nĩkĩo kĩrehete mogarũrũku maya kũrĩa o mũthenya mbeca iria o mũndũ emathagĩra kuma wĩra-inĩ ũcio macangaga na iria macokire kwambĩrĩria tabarĩra yao yũkũria wa mĩũngũrio ya mĩtĩ na matharũ na gũcoka kwenderia mũingĩ hamwe na mathukuru-inĩ na mathibitarĩ-inĩ. Kazi ambayo kwamba tumepanda miti, kuna baadhi yetu wamefaidika kwa hii kazi. Mmoja katika hiyo group alinunulia mashini ya kukata manyasi. Hivi sasa tunavyoongea haiko na mashini 3 kutokana na kazi hii mtaani. Kũringana na Mustafa Nur ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ oigĩte kwa ihinda rĩrĩ marĩ na mĩũngũrio ya mĩtĩ na matharũ 15,000 gũkũ magĩtanywo kwĩmathĩra mũigana wa ciringi 300,000. Mustafa agatarĩria ũrĩa magayaga mbeca iria monaga na ingĩ magatenga keheri-inĩ cia gũkũria gĩkundi gĩkĩ hamwe na mũtũrĩre wao wa matukũ megũka. Kama sungura 1,000 ama 500 kulingana na uwezo wetu ambao kwamba kama kazi itaendelea, kazi ikisimama, unajua pia hali yetu pia itakuwa imedhoofika kiasi. Ono la 4 ni kuwa tulikuwa na hesabu nyingine ya kuweka pale mbuzi za maziwa. Tuone pale tatufikisha. Nĩ ndeto ĩrehete mwĩhoko kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ kũrũmĩrĩra gũcenjia kwa mũtũrĩre wa arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ, arĩa rĩu marĩ na ũhoti wa kũhũnia famĩlĩ ciao na gũthomithia ciana ciao. Vijana wangu wamebenefit. Sasa ile ninatembea kwa vijiji nakuta wengine wamefungua biashara, wengine wamenunua mapikipiki,
Wengine wameweza kununua mashini zile za kukata miti na kukata nyasi. Tabarĩra ya kazi mtaani ya mũigana wa ciringi bilioni 10 yambĩrĩirie mweri-inĩ wa kana mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũthararia mũtũrĩre wa aingĩ itanya-inĩ rĩa kũguna mbeũ njĩthĩ kwĩmathĩra ũboco. Rĩu thĩna tabarĩra ĩyo o rĩngĩ kuona nĩ ĩrehete mogarũrũku kũrĩ mũtũrĩre wa amwe. Uhuru Kenyatta aongezee na azidi kuifanya kama kazi ya serikali maisha yake yote mpaka atoke uongozini, tuendelee kujipatia riziki. Watu kama sisi tutarudi kwa station mbaya. Station yani haritamaniki, hakuna mwenye anataka kurudi kwa station kaa hiyo. So mimi tuna prefer at least gava ikae ituongezee, sababu bila hiyo pesa tutarudi kwa shughuli zingine za hata gava yenyewe itakajwa na yutu arudi. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Thaa ici o rĩngĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie gũkũ gwa television ya Kameme TV. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ nĩgũcoka nacio ngĩcithomaga oro ũndũ ũmwe ndũkariganĩrwo riboti ĩrĩa itũ ya o Jumamothi marĩa matũrigicĩirie. Welcome to the great Kenyan experience in Africa, where man and machine become one. The Safari Rally is returning home from 23rd June to 27th, 2021. Catch the action on all Safari Rally Kenya social media pages. This is the great Kenyan experience in Africa. Nĩ tũthomete mũndũ athondeketwo na ndoro nĩ tĩri. Rĩu haha twĩna ndoro cigana, ndoro ĩmwe, ndoro igĩrĩ, ndoro ithatũ. Ndoro nyingĩ mũno haha. Ndoro nyingĩ mũno. Koguo hangĩkorwo he mũndũ ũrenda gwaka rĩ, tũnyitwo tũkio rĩ, nĩ arĩkia nyũmba. Nĩ mũthekania ũrĩ gatũ Kenya. Akuegekaga nginya ũkoneka rĩa gĩtũri. Njũng'wa ya mũthee kĩhenjo gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ekaga o wa mbui ndikendete. We nĩ aregaga mwena wa mũkũngũ gũkũ nĩ mwena waku. Tũkĩrĩithĩria ciana hau kabere. Ikinya nĩ rĩmwe na kuna. Ikinya nĩ rĩmwe na kuna. O mũthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Twacokereria nĩ ngatho na tũgũcokereria na imwe cia ndũmĩrĩri ciaku ngwĩrire ũnyandĩkĩre, koguo no nginya naniĩ ngũtambũre. Royce Jerry ũranjĩra nĩ ũratwĩrorera. Jogosh wa Nax Karioko nĩ ũratwĩrorera. Nĩ ngatho wa Maria wa Maĩ Mahiũ. Niĩ ndĩ Maraigucu
twiroreire mohoro ma Kameme TV. Thegio Joyce wa Sunrise Kiganjo Thika, Agnes Nyaga The Fathers Kirinyaga, Alex wa Jamii Pishorio nawe wikuo, Charles Leri wa Shamata. Muthenya uma mwega biũ na ndirerorera ndi gũkũ Shamata Nyandarua County. Kameme iroragirwo nginya irima igũrũ. Haya Genye Furniture watching nikiwa Makoyo Murang'a, na nĩ thengio Ngugi wa Mũricho, twĩ hamwe mũno wega kũ mwena wa Mũricho. Haya no ngũthi na mbere na gũcithoma, na mbere na kũndũmĩra Facebook, Twitter na kũrĩa gwa 21182. Tukimulika maria matũrigicĩirie ho mũthĩ nĩ atĩ ndia cia Chala na Paradise nĩ cia mwanya mũno, na nĩ ndia ingĩ na iria cikoragwo ciarahĩte mũtambũrũko-inĩ wa thĩ nyũmũ, kuona cikoragwo irĩma-inĩ handũ igũrũ, no thaka wacio ndũngĩwĩtigithia na nĩ cicũngagĩrĩria agendi aingĩ gũkorwo magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. No rĩu ndia ici nĩ cigũmĩirwo nĩ ũthũkangia oro ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera. Gĩtaũ wa Wanjikũ arĩ na riboti makĩria. Bũrũri wa Kenya nĩ wa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na wĩingĩ wa ndia iria nĩ 64 thutha wa bũrũri wa Uganda ũrĩa wĩ ndia 69. Nyingĩ cia ndia ici ikoragwo igĩtherera kana ciarahĩte mũtambũrũko-inĩ wa thĩ nyũmũ, no bũrũri nĩ ũrĩ ndia ingĩ cia mwanya iria cikoragwo irĩma igũrũ ta Chala na Paradise. Mũtambũrũko na ũthaka wa iria rĩa Chala kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ wa kwĩrahĩra na kwĩrĩkanaga rĩethondekire makĩria ma mĩaka 250 mĩhĩtũku thutha wa gũtuthũka mwaki kĩrĩma-inĩ. Ilikuwa ni mlima wenye mifugo mingi sana juu na miji mingi tu hapa juu. Basi alivyowatoa wale hapa ule mlima ukabomoka. Ndio unasikia panaitwa Crater Lake. Ule mlima ulibomoka na maji yakatoka. Tugekinyia iria-inĩ rĩrĩ rĩrĩa nĩ rĩa mũigana wa ĩka 345 kũrĩa rĩhakanĩte na bũrũri wa Tanzania na gũcemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa Imbaria kĩrĩa kĩrutĩire kũrĩthaitĩra. Kina mama wana kazi zao wanafanya kuweka miti kwenye mifuko, hii miti tree nurseries kuweka kwenye mifuko. Pale tulikuwa tunaendeleza mambo ya mazingira na pia kuandaa nafasi ambao watu wakiingia pale wanakaa kwa vizuri. Wani wasije wakakaa kama wanataka kuteleza kuanguka nini, tunawatengenezea mazingira yawe sawa. Itanya rĩao nĩ kũramata na gũthondeka indo citiganĩte cia gũteithĩrĩria agendi gũkinya hũgũrũrũ-inĩ na ũhũthũ na gũkenera ũthaka ũyũ wa mwanya. Miradi ambayo tunataka kuongeza ni kama hivi kupata boat kwa ajili ya wageni wakija, kuna wengine wanapenda kutembea. So tunawatembeza na boat hadi mahali wanataka kufika. Iria rĩrĩ kuona rĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, utiganu nĩ ũronekana mwena wa Tanzania kũrĩa hoteli cia agendi nĩ njake. Tutaki mazingira yawe machafu. Na pia tunajitahidi, tunaanza mambo ya upanzi wa miti, tunataka kuwa na mizinga kwa ajili ya kuvuna asali na nini. Sasa hivi hata kimetuchangaza, maji yameongezeka mno. Kuna nyumba ilikuwa pale pembeni, sijui kama mmeiona, kanyumba kadogo. Kalikuwa mbali na maji hapa na kwenye kile kichaka. Leo simeona kamezama. Kuma Taita Taveta tugekinya kaunti-inĩ ya Marsabit kũrĩa gũkoragwo gũgĩkuruhanio na werũ, wagi wa maĩ na riũa rĩingĩ. No kaunti ĩno nĩ ya mwanya tondũ nĩkuo mũciĩ wa iria rĩa Paradise kĩrĩma-inĩ na mũtitũ wa Marsabit rĩrĩa rĩathondekekire makĩria ma mĩaka 7,000,000 mĩhĩtũku. Ningesema kama Kiborana wanaita Sokorotegudo. Sokorotegudo wakimaanisha eneo kubwa liko na maji. Ni kama kidimbwi kikubwa kiko na maji. Tuko na pia Sokorotediko ambayo pia ni elephant pool. Iria rĩrĩ rĩhana mbakũri rĩthiũngũkĩtwo nĩ mũtitũ mũtumanu ũrĩa wĩ nyamũ nyingĩ cia gĩthaka. Ndege wa aina mbalimbali, utaona ndovu akinywa maji jioni, nyati pia wako kwa wingi na pundamilia pia wako kwa wingi, na hata wale wanyama wengine wadogo wadogo na ndege. Tiga gũkorwo arĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi, iria rĩrĩ nĩ kĩhumo kĩa maĩ kũrĩ makiri ma andũ na mahiũ mao. Maji matamu yanapatikana kutoka kwa hii forest. Ukiangalia pande za nje maji yapo, lakini maji ni maji ya chumvi. Lakini maji matamu ambayo yanabubujika kutoka kwa msitu na mlima wa forest yanaweza afikia wananchi, kwamba kuhifadhi kwa huu msitu una umuhimu wa kuhifadhi maji. No kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rũrũ, iria rĩrĩ rĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. Wakati ng'ombe wanaletwa kwa wingi, wanakula nyasi kwa wingi na wanaacha mahali ni kama ni pakavu. Tumeanza kuona kwa watu kuwa wameanza kuwa wengi, tumeanza kuona shida ya uchomaji wa makaa.
Wafugaji tunajua kazi yao ni kutembea, wakifuga, wakikaa kwa muda sehemu fulani. Lakini tumeanza kuona watu ni kama wameanza kujenga manyumba ya kukaa kabisa. Kuna wakati tunaona kama Lake Paradise maji yanapungua kidogo. Tunaona pia Elephant Pool, ingawaje maji pale hayaishi, pia huwa yanapungua kidogo. Kirima giki kia Marsabit gikoragwo na ndia ingĩ igĩrĩ, na ningĩ nĩ mũciĩ wa njogu ĩrĩa yarĩ ngumo ta ndegwa ndũi, nĩ gũkorwo na mĩguongo mĩraihu mũno bũrũri-inĩ ĩrĩa yoĩkaine ta Ahmed. Mabaki yake yako hapa ndani ya forest. Kuna mahali alizikwa na ni mahali tunatumai kupahifadhi, ndio angalau wageni wanaweza kuja kupaona na kukumbuka. Ndia ingĩ ta ici cikoragwo kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, iria nĩ Alice, Rũtũndũ, Ellis na Michaelson, na amwe a aikari nĩ makoretwo makĩũria icenjio marĩtwo ciĩtanio na andũ kana indo cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgarũrũku wa rĩera na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũgwati kũrĩ ũthaka ta ũyũ, na gwĩ bata thirikari na Akenya manyitanĩre nĩguo kũũgitĩra. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjiku. Aigua mũrurumo ũcio kamenya nĩ twaingĩra thĩinĩ wa iharo rĩu tũguũrie bĩnji cia mathako tũmenye ũrĩa gwatinda. Njorua wa ihenya rĩa mita 300 na mũhotani wa Olympics mwaka wa 2016 Conseslus Kipruto akanyita itemi thĩinĩ wa mahenya ma mwaka ũyũ ma Tokyo. Ũũ nĩ thutha wa kwehera kĩharo ihenya rĩrĩ rĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũcagũrani. Ũcagũrani ũyũ ũrĩa ũrĩtirihirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, minista wa mathako Amina Mohamed nĩ agathĩrĩirie timu akiuga atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria harĩa ĩkũhota. President wa AK Jack Tuwei nake augĩte matirahurũka kuona kũrĩ na mbĩtĩka ingĩ nyingĩ na nginyagia mbĩtĩka cia ateng'eri matakĩrĩtie mĩaka 20 mweri-inĩ wa kanana gũkũ bũrũri-inĩ. Mbĩtĩka ici cirarĩ cia thikũ 3 gwetha timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra Kenya, na ũmũthĩ marĩtwa ma ateng'eri 43 thĩinĩ wa mahenya matiganĩte nĩo macagũrirwo. Hosted by another African country later in the year. Our chief guest, all this would not have happened without the government support and that of our Ministry of Sports, Culture and Heritage in creating an environment favorable for sporting activities. For this, we sincerely thank you. We have witnessed the impressive capacities of our athletes in the past 3 days, and it's clear to me and to all of you I know that they are ready to represent our beloved country in the forthcoming Olympics. Tũgĩtigana na icio, mũteng'eri wĩ gatũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Edward Gathĩmba nĩ orĩtie ateng'eri gũkoragwo magĩcoka na mũciĩ na gũteithĩrĩria gũkũria na kũrera iheo cia mathako kũrĩ athaki anini. Gathĩmba arĩtie ũũ hingo ya kũheana ũteithio wa indo cia bata kũrĩ bamĩrĩ iria cihinyĩrĩrĩkĩte, o ũndũ ũmwe na kũneana ũteithio wa gĩkundi kĩao kũrĩ ciana iria cirahĩtũkire wega kĩrathi-inĩ gĩa kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE na KCSE. Kũringana nake mahotete gũthomithia arutwo aingĩ muno kuma mwaka-inĩ wa 2013. Na nini ngatho ndĩracokia nĩ ũndũ wa Gathĩmba Foundation nĩ ũndũ wa ũteithio mandeithĩtie. Nĩma niĩ ndĩrathirĩtwo nĩ hinya, ngorwo nĩ mwĩhoko nĩ ũndũ wa ciana ici nĩ ndĩronete ta mũico wao ũkinyĩte, no nĩ ndona Ngai bado arĩ mwena wakwa tondũ ciana nĩ igũthoma na nĩ magĩa kĩndũ mangĩkomera. Gathĩmba Foundation, thank you very much, na mwathani amũteithie na amũrathime na amwongerere indo nyingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra nĩ mũgũtwoera twana tũtũ twĩna thĩna cukuru-inĩ ũyũ tũhote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ ma gũtũhotithia kuona mbeca cia kũruta wĩra ũyũ wothe. Nĩ tũkoragwo na cross country kũrĩa Scotland ĩtagwo handle cross country every year, ĩrakoragwo kuo mbere ya COVID na tũrakĩhoya Ngai COVID nĩ ĩgũthirana nĩgetha tũcokerere. Athũngũ magoka makaregister magateng'era na mbeca iria ciothe tuonaga tũgacokia foundation-inĩ.
ni tukona dinner after every 2 years oku Scotland tugeta thungu tukarianira hamwe tukanyuanira tugetha guest guku gwitu bururi-ini tukamatwara nigetha tugetha mbeca cia kuona cia kuhota guthomithia ciana icio ona guku gwitu ni tukona dinner andu aya muteng'eri wa mahenya matiganite na ni aragika undu mwega wa guteithia ciana nini. Haya aria